Akiaria arĩ taũni-inĩ ya Nyeri thutha wa kũhumbarĩri igongona rĩa kanitha wa ACK Nyeri, Seneta Ephraim Maina augĩte gũtirĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kuongererwo gwa thogora wa maaĩ na mũno rĩrĩ kũrĩ na mĩnyamarĩko ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. Maaĩ Nyeri mena goro gũkĩra Wajir. Mũndũ ũrĩa wathiĩ Wajir nĩoĩ mũthanga ũrĩa ũkoragwo kuo na riũa gũtirĩ karũĩ ona kamwe, na Nyeri kũrigicĩirio nĩ njũĩ. Rĩu maaĩ marongereirwo mũthenya ũngĩ na andũ mararia makauga nginya mĩtandao-inĩ. Seneta Maina akiuga atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩraguoyohia na gũkiria arĩa marageria kũmenereria kuongererwo kwa marĩhi ma maaĩ. Nyeri rĩu nĩ thiĩte gũkambĩrĩrio ũhoro wokora atĩ andũ arĩa mara demonstrate kana arĩa maragomatĩte kuonania kũrakara kwao nĩ ũhoro wa maaĩ reheirwo mĩkorera mahũra na mĩkorera ndĩngĩkorwo ĩrokĩte ũguo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa gũthiaga nĩ andũ magethwo makarĩhwo. Oho nĩ amenereirie kwaga gwa gũkinyanĩra kwa motungata marĩa maheanagwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cia kaunti ya Nyeri, akiuga ikĩro cia ũrigitani nĩ icokete thĩ na gĩkĩro kĩnene. Kaigua atĩ reverend wa one parish nĩ agũkwĩra ena mathiko 12 kiumia kĩmwe. Rĩu koguo mũthenya ũmwe rĩngĩ nĩ arathiĩ mathiko merĩ kana matatũ. Rĩu andũ aitũ nĩ marathira mũno na gĩtũmi no atĩ thibitarĩ cia Nyeri nĩ ciakuire. Gũtige kwĩrwo kũrĩ thibitarĩ. Thibitarĩ ikinyĩte nginya irio gũtirĩ. Karatina ndĩratũmĩirwo message nyingĩ mũno ngĩrwo atĩ kũrĩ mũthuri ũrarĩraga akĩũria kana kũrĩ mũndũ ũngĩmũhe gakima. Rĩu seneta arendekithia honge cia ũthuthuria gũthũrima mathabu ma kaunti gũtigakorwo mbeca cia ũthii wa na mbere iratwarwo mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. Mbeca cia Nyeri ithiaga kũ? Ndawa mbeca iria igũraga ndawa rĩ gũkũ rĩ ndawa icio ithiaga kwakwo nĩ igũragwo. Twĩrĩga kuonio makatoni ndiũĩ kana nĩ karati ciarĩho thĩinĩ makĩrwo nĩ ndawa irarutwo na rĩu nĩ mĩeri ĩrathiĩ gũkinya mĩeri 9 na andũ no thĩna mararĩa. Tũthikage andũ tũtũrage harambĩ nĩkĩo andũ a Nyeri niĩ no ndĩmwĩrire ũũ Ngai nĩ atwendete no mũkĩre muone atĩ mũtikae gũgathura ũtongoria ta ũrĩa ũkuo rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.